wow aniguo na uguo tugwika ndakura ni wageithio ni timu Wanjiru wa Waya. Yes, wako kwa mitambo sana. Uprise music, baby. Flaga got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa DJ Cudi weka keki juu ya meza ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa akimwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia anakapicha kako nitaka post waso kupenda itawakost leo siku yako nishajikoki ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sinyugi pombe leo nitalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama, walokupoza ukakuwa, nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombea na dua, anakapicha kako nitaka post, waso kupenda itawakost, leo siku yako nishajikoki, ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kata keki kata oh kata unikia jina lako wanishi na wenzako tuko kwa ajili yako kata unilisha si oh kata nikuone kata unilisha kata unilisha anakapicha kako nitaka post. Uprise music, baby. Kambebe TV DJ Cudi. Flaga got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa weka keki juu ya meza ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa akimwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia anakapicha kako nitaka post waso kupenda itawakost siku yako nishajikoki ndugu rafiki zako tunasema happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
sinyugi pombe leo ntalewa, niwape shombe walochelewa, zikinipanda monde nitapepewa, pembe la ng'ombe au malewa, ila usifoge kusema asante baba na mama, ulikupoza ukakuwa, nakupa na keki kwa wema, kulinde baba Maulana, tukuombeana dua, anakapicha kako nitakapost, wasipopenda itawakost, leo siku yako nishajikoki, tuko rafiki zako tunasema happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Kata keki kata kata, oh kata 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 kata, kata unikia jina lako, kata wanishi na wenzako, kata kwa ajili yako. Tarora ajigu na undu uri one nungitigira ungi Jackson urajigua Riu marakuigua. Riu ri areria bururi. bururi Areria bururi. haya mwiroreri wa bururi ndiria Kianjariria aria matakomete na aria marathikiriria mwiroreri wa Kameme TV ni ithua tukire gu surprise Wanjiru wa Waya tondu ni tumwendete. Wanjiru wa Waya andu aya ni ma ndore kamera iria okay andu aya ni makwira ni manjitigirite tiguo ni mari ha Tuesday makinjambia na nä ndä gukuona Ĩ. tondå ndä rarigagwo wä tigä rä two Ta å ndora- ra nginya wa sunset. tamaka iu inge mwambia hoyu Wow. riu nikio ndirameria twike kaundu gaka to yes ni tukwendete atungi gutumira ndumiriri ndwagaga gututhoma nikio ndiramerire ona rwanjiriirie ira na tuga no tuguka na tutikwira mundu na Jackson ni Jackson kana ni Jackson Kana Kibe. Kibe ni thengio muno ni gukwira twina kaundu gaka no getikira urathimwo muno nawe Karisi urathimwo muno Thengiũ mũno. to ni tugwitagia rwimbo no gatuthakira Ĩ. tugire tuke tu no tutiguguthambi to kwina heho Niĩ ndĩ mũthambia. ya guthambio Kumosha hiyo nayo ni lazima. njokeria timu ino yothe ngatho o mundu ni akwĩũkie yuga rĩtwa na Nĩguo. matanya yuga rĩtwa nyambe double team surprise yothe matikahũre nyambĩtie na Anita Sharin mundu ũgwĩtwo Bazenga Mtakatifu Wanjikwa Sunset Esther Casto na mundu ũgwĩtwo Kabishi na Tiana akiwa Gulf na mundu ũgwĩtwo Karo wa Mam nĩ mekwĩyuga rĩtwa tondũ me hacio ndatambũra matiuma haha na ngeithie mami tondũ ndarĩ arakoma na tigani ndikĩheirwo rũtha nĩma Oi mai ngai ageithĩke mũno ima magaithĩke mũno keke meyuge rĩ thĩnguo nĩguo amamuna guoge nĩ maĩ me Ambĩrĩria haha. Ambĩrĩria haha mathiĩte ũguo. ngai mũroreri keki ni kubwa We aria kamera ĩrĩa. Na warita mũndũ ũrĩte. Niĩ na niĩ njĩtagwo Bazenga Mtakatifu na ndĩ part-inĩ ĩno ya gũ-surprise Wanjiru na ndĩkĩbeni gũkorwo ndĩ handũ haha. Ngeithie my wife harĩ mũciĩ na mũtigane njũa nake nĩeroreire mũno na andũ a gũcora na mũkũyũ nĩgũitĩke mũno. Wamũtiganĩke. Aikarie mũciĩ. Ni sawa sawa. Nimewasalimia sahi mlikuwa wapi? Patia huyu basi. Ai abe kiari. Hello. Hello. Na ni majitaga DJ Kamoko. Na ngeithie family yothe ya Wangari na Kamoko. Wewe wetagwo DJ Kamoko? Watitũcemania nawe by the way. Ndio. Karibu sana gũkũ Kameme. Thank you very much. Nikinegeria ngathe ĩno. Tiga wĩtigĩra kwarĩria bũrũri. Na ningĩtwo Kabishi gũgeithia Shidan na kana gakwa Aria ta mũndũ ũkũrĩte. Kwani nataka kulia sasa. wa Waya muno nikio ndĩ part-inĩ ĩno na ngeithia Anita Ndaragia ciugo nyingĩ. Mwĩrani wa Kameme TV
ithuĩ nĩ twakena nĩ gũkinya gũkũ Wanjirũ wa Waya nĩ tũkwendete mũno nĩkĩo twega tũgũ surprise njĩtagwo Esther Casto kuma mwena wa Naivasha ngageithia mũndũ wĩ harĩa etagwo Ciamani kana itha wa Mĩrĩ mũndũ wa Nduthi nĩ wa Ũguĩria njĩra njũke ngeithie Wanjirũ wa Waya mena Karis na mamwĩroragĩra. Asante sana. Mwĩroreri wa Kameme. Ukaha mbere tukuone. Kuja hapa mbere tukuone. Mũriega mwĩroreri wa Kameme njĩtagwo Karo wa Boy. Ati wĩtagwo atĩa? Karo wa Boy. Karo wa Boy. Karo wa Boy kuma kũ? Kuma na nyuki. Na hena mũndũ wako ithia no tiga ndũgatinde ũgĩtĩkingĩthio tarĩ serious. Etagwo kibe. Ũcio ndagĩũteithia mũno tiga nake ũcio. Etagwo Jackson. Nĩ tũramũigua na gũ. Nĩ tũramũigua ena mĩario nayo. Ti mĩario mĩega. Arauga wĩ kamari safi. Ono ndingenda ure. Tũtingenda ure by the way na ũgĩte gũkũ tũcoke tũiguaga watwarwo ngana gũkũ. Nĩ banana kana nĩkũ? Ngana ikuru. Njĩtagwo Karo wa Boy nĩtio na nyuki na tuoka ku celebrate birthday. We wish you all the best. May you grow well with God's love, with God's mercies. Na nĩngwenda ndĩ mũini the upcoming artist. Uina nyimbo irĩkũ? Gospel. Si YouTube-inĩ? Kana bado? Bado. Ni audio? Ndũgĩcirehe gũkũ tũgũthakĩra audio? Alafu Ngaya mũrathime. Amen. Kai cigo ciathira. Jackson ũyũ nĩ mũini wa gospel. Jackson ũyũ nĩ mũhonoku. Wenda wa andũ akĩrĩa. Ũcio mũhonoku. Ambiria mũhoere. Mwĩroreri wa Kameme ndamũgeithia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Tabi Kĩheo kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ. Ngenda kũgeithia the Kĩheo family na arĩa othe tũrutaga wĩra nao kũrĩa Rũirũ mwena wa square-inĩ wa mĩgũnda niĩ nyendagia mĩgũnda na we wish you all the best in your birthday. Yeah. Asante. Nĩ ũtigĩtie kamũgũnda kanini na bypass gũgwata na mũndũ. No, okay. Karibu sana. No nĩ gagũ surprise ka birthday. Ka birthday. Onake ngĩũka tingĩaga kũmũ surprise na kamũgũnda ka birthday. Nĩguo. Ayo ndakwĩra, ndakwĩra kamũgũnda. Oro waku. Yeah, na ndingĩriganĩrwo nĩ kana gakwa kaheire rũtha my son Jackson. No ti wĩ gũkũ? No. Yeah, na twĩna ka baby still. Getagwo Ian, country wabo, nĩ ndakageithia mũno. Mageithĩke mũno. Yeah, na my dad and my mommy. Hapo sawa. Asante. Goka amaitso. Nginya wekira thuti ũke ũni surprise. Ile waka fadu ke guma ke fio. Oh, no, ma security. Na kĩrĩa ngwenda kuga ndĩrakũmĩcĩte mũndũ ona wiki yothe ingĩthira na ndĩrarĩ mũndũ gũkũicĩra birthday harĩ wonaga thimũ ndauga reke ngũicĩre happy birthday. Asante. Kũrĩ kahoro ũguo nogĩ twana tũingĩ hau ndiriganagĩra Karisi ũĩ. Rauga ranjĩrire kondi wandĩkĩra ndiji. Ndũgũcoka ũtinda ũkĩrwo mũthenya o mũthenya. Wĩcirie wenda. Asante sana. Ũguo tũrĩ thabarĩ tuko no nĩ wa Yes. Amen. Na nyinyi mũrathimwo mũno. Nĩ ũndũ wa gũka surprise Wanjirũ wa Waya. Ĩni. Kabisa. Mwathani agocwo. Amen. Ũyũ no party. Ndaigua kwĩna keki nyuma kawe. Ndaigua kwĩna keki ndoka. Ndĩra ndangĩona irio. Aumire na nyuki ũkariganĩrwo. Aumire na nyuki. Nĩ kũina nyinaga aca. Izei. Happy birthday to you na tukwendete mũno. Karisi ajira kwĩna keki ndauga. Anaendaje? Ona gathufe thutha nĩ aroka. Nĩ okay. Asante Dibu. Nĩ ndigarĩte. Wa sunset. Oi mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Wanjirũ haya. Si tunakupenda mama. Asante na wapenda. Matukwendete. Happy birthday. Thank you. Niĩ ngwandĩkĩire message ndĩ gwakwa nyũmba harĩa kĩno ndakwĩra ndĩ mĩtambo-inĩ mũno nyuma gũkũ no nyuma kĩno he ithuĩ na ithuĩ tũĩ tamakana nĩguo ndĩmũthomete ũrĩa tindire gĩthoma ona Karisi nĩguo mwandĩkĩire ndamwĩra ithuĩ twĩ kĩno twĩhana msom cute twĩroreire no nĩ njũĩ mwĩ gũkũ Karisi uma na copy nĩ kũmenyaga asi lazima nicheze chini ya baba no nginya ngĩthakire ta okay nĩguo ndakena mũno ona ithuĩ tũrĩ andũ akenu njĩtagwo Wanjikũ wa Sun City na ndakena nĩ gũka gũkũ ĩndũ nĩ mũciĩ Karisi nĩ ũyũ ũguo
ni hena ndo kwenda gutambura mambitio ni msom cute haria mucie mama joke geithie Anita Sharin Tiana Mike Mugera Wangari wa Macharia ni aroi ni akohete icio na makena copy no ni mwega thengio kai tondu na njuka geithie Cecilia Njuguna Njoro wa Sunset na Sister Indiro na haria Sunset Hotel mwena wake no tuthia 24 hours me mitambo-ini. Wow. Kai ni mane ndakena hena mundu tutarĩtie itanariganĩrwo nĩ mũrugi wa keki ĩno tagwo Thũita wa Ngũi na mbica ndĩmoni mbica Thũita wa Ngũi nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno na anafanya kazi safi sana. Ũyũ nĩ wĩra wa Joe editor tukamũcokeria ngatho nĩwe tũheaga wĩra ũyũ nĩguo na geithia mũndũ ũgwĩtwo Tabitash mamake Janelle othe mageithĩke na itanageithia gũkũ tikũrekereria kodi bebe hani Mona na morasa ugeithike ni tukuriganirwo ni mbica ĩno niwe waturehera na mundu ũgwĩtwo Shiro wa Kubwa Sidonge mageithike yani no atisi hadi hapa na ni usiku asio najua mimi na wachapanga take maiga ria tutingĩũkire nĩ mawawaya ndetigĩra kũra gũthiĩ ũkĩgerera ũkiuma ũguo keki metĩki nĩ yaku na tũcokia ngatho mũno by the way ni undu wa surprise iyo mwakiuka go surprise wa Njirũ wa Waya na twaicokia ngatho muno tondu ramenya riu tumahana wa Waya no korwo aikara hau we iko uguo twinake haha ndangĩamenya kana hena andũ mamwendete but you made a good surprise na Waya ona ithuĩ tũkwendete muno no kũre muno ũkĩndagwo nĩ Ngai na werwo harĩa hatwana ũkururĩre tuingi Karisi andũ arĩa ũgeithagia mena harĩa thutha rĩ kamatana uga mecingu nĩguo gũkũ kwĩna mari safi taro haya abotige rĩu rĩ na diburu tusingo na inye mwena kũmũtigoke nĩtũkũmwĩta na harĩa nja no Saya na gũkũ kwa my sister rĩa hitha harĩa kwaja ũcio ũraria na haha rĩ ndaigua na mĩario ĩtarĩ mĩega tigana nake just well usitubebe mtu Uprise music baby. Flaga got the recipe. Kwanza na furaha nitaimba na kucheza washa mishumaa weka keki juu ya meza ila usinicheke nimekuletea zawadi kidogo ulichobarikiwa akimwana mkwete aja na dumu la maji nasije kakumwagia anakapicha kako nataka post Washo kupenda itawa post siku yako nishajikoki ndugu rafiki zako tunasema happy birthday